nä ikereka harä a kerä rä a ndereti ya ng'undu na ikorwo muciĩ wa Kameme TV na ngakwĩra maũndũ marĩa twakorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ na kũhinyia na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũkinyĩra na njĩra njega nĩ maũndũ marĩa makenagia ngoro yaku na ningĩ marĩa macenjagia wĩcirĩrie wa tombo waku nĩ kuga atĩ tũngĩkarĩkania nawe mũthenya wa ũmũthĩ ũtũũro waku nĩakorwo ũhutĩtio na njĩra njega ririkana twĩna mũndũ ũgwĩtwo George Waciuri ũngĩmũria augaga arutithanagia wĩra na andũ kũrĩa Optiven na ũgĩ wake no ndĩũringithanĩrie na mũtĩ wĩna matunda maingĩ kana mũtĩ mũnene na nĩho nyoni cikoragwo cigĩaka baba itũ gacokeria kuri we ndokorwo tukiaria horo igi githurano ndokorwo tukiaria maundu maria megi bururi ngenda kumulika na njira njegega wonjoria thiini wa bururi ni mahitia mariku twekaga ta wonjoria mugikuyu hari ari ni mahitia mariku ekaga thiini wa wonjoria wake na haria uria wina kanini ri nake agika atia kanenehe ona ndio twaingira ku horo igi kwariria magavana leke juge muno muno agikundi merete mabiashara muno na ni kuona ati muikuna thiaga akahingura biashara no biashara iyo ikarega fiu kuneneha tondu wona agia aiganira akariganirwa ati biashara ni yendaga kioneki kinene ati wahingura hardware yaku haria Nyeri tiga kuona tu o Nyeri thie Laikipia umenye no uhingure branch hau thie county iria ingi nigetha biashara yaku yararame tondu kioneki kia biashara to mbeca ati iretagwo bottom line kioneki kia biashara ni atiriri entrepreneur kana muhuri wa biashara wa mbere ni guthondeka mawira wa keri ni kuongerera value hari bururi uguo wina biashara yaku hau na ni biashara nini ajia kugena kioneki kinene kia biashara iyo nigetha wona yaneneha noguo uradandura we mwenyewe na kuheana kekio yaku irio ni mundu ungi iko giteithia ginya micii igiteithia micii na nikio na bururi wa Kenya turaugwa ati twina youth milioni 10 tari mawira no ndore magathondeka mawira ti makambuni manene ni andu aria marajia biashara nini no riu no nginya makona ugi wa kwa dadura biashara iyo na nikio Njũgũna wa Ng'ang'a ndandikire ibuku ritagwo How to Start Small and Build an Empire maundu maria mundu afatie gwika oko ni kwandika andu awira ya kwandika tu o andu anyu mariokaga wira tha ithano na ndungihota kumera andika mundu ungihota kufuta hire people you can fire nigetha ko matire hota kuruta wira ri ni ukumera inukai wa keri thondeka structure tiga gutuika we niwe uraikuaga checkbook ati able huko wona warwara urathi na thibitari negera andu mangihota gukutira wira wega he mundu wira tiriri kambuni iri nenehaga ni iria ihayaga iciandikaga andu mena ugi gukira mwene taruke ka Optiven ni ndi mundu munini muno kuri mang'ang'i mena masters na ndimo maroraga horo wa mathafu makaro horo wa wendia wakati tuwe mwenye biashara kana mwene biashara ungenda kwararama ni wega muno kurora andu aria wina witagwo networks ukaria na andu magakuhe biashara na waheo biashara ugagituka mundu honest na ucoke uko wina relationship na bengi yaku itondu biashara no nginya ukombe na wona wakomba ni wega kuriha tondu waga kuriha ugutwara CRB ugithii ukomba mbeca icio ringi mundu akorora Njũgũna wa Ng'ang'a ni arihaga kana ndarihaga na wona tweka uguo ri ni tukwata kwararamia mabiashara maitu tume thiini wa county tuthie county ya keri tume bururi-ini tuthie maburu ma East Africa tume East Africa tuthie Africa na nikionaga Njũgũna wa Ng'ang'a taro ahuria biashara thiini wa South Africa maihuire Kenya ni makambuni maigana me Kenya me South Africa na nikio tuhana Optiven tukirakara tukihingura branch ya South Africa riu next week di South Africa tondu economy maroka gwitu Kenya ri kaithu tangithie kwao na we wi hau na wena biashara yaku tembea Rwanda thie Rwanda wone uria ar Kenya marahingura biashara kuu thie Tanzania tiga gwitigira makuburi thie kuhingura biashara tondu mbeca itiri ruri hena gikundi hau twamurika gitari mawira tuga milioni 10 cia njamba njiri citire mawira gacunjĩ ka andũ acio nĩ matura gũkũ Nairobi tũgĩthiũrũkagia maratathi maitũ nĩ twathomire tũgatwara wabici tũgaikara mũciĩ twetereire macokio magakorwo magĩũka gĩkundi gĩkĩ nokĩo kĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa kwagagia thayũ kahinda ga ũteti gakundi gaka noko gakorwo gakĩhũthĩrwo harĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ mũndũ enda kwendia ndawa ciake gaka nĩko gakorwo gakĩmwĩkwo gakundi gaka tũngĩkarangĩra atĩa reke njuge gakundi gaka ka milioni 10 na mbĩgĩga nĩ gakĩrĩtie milioni 10 ni gakundi thirikari yo yenyewe ifatie kurora wega muno na ndirakena tondu thirikari ni ina program iretwo Ajira Digital kwandika andu thiini wa mutambo wa online na so far ni mandikite hakuya andu 40 na no uthie e-citizen urore Ajira Digital no apply no ithu tuhana andu a biashara ona ithui no nginya tuko tugiciria uhoro wa withi tondu andu aya nini ni andu aitu ni ciana citu na ona twaramia biashara yitu noguo tukuhata kumathondekera mawira tugirwa thiini wa Kenya twina makambuni milioni 1.7 andu aya mangiandika andu 5 peke yake mocio ni mawira maigana ni mawira hakuhi 3 hakuhi mawira milioni 3 kana milioni 4 mawira milioni 4
uguo twina responsibility hana andu a Kenya nigetha tuthondeke mawira ma andu aya na andu aya nini reke ndimutare tondu Njuguna wa Ng'ang'a ni mandumagira ma CV muno nima tondu opti no turakiararama riu turi andu 200 maithano arutia wira na twina kioneki ya kwandika andu 30 by the year 2030 reke ndimatare andu aya nini ugithie gwetha wira tau nyina mundu andumeire agataci CV email-ini yakwa na ni ngikoragwo na email nyingi muno ni wega kuga atiriri Dear Njuguna wa Ng'ang'a ritwa riakwa ni George Waciuri ni ngoragwo ndi marketer munene rora CV yakwa haha thi nigetha riu ngiena na ritana ria kuhingura CV no na ndumira CV ona rina mathaa ma kuhingura CV ucio kona wathi gwetha wira wa urio urenda wira uriku no nginya ko ri particular oko wi marketer kana mundu wa sales ni the sales person oko wi accountant tiga kuga wira wothe no ndute ugacoka andu ingi ukona Njuguna wa Ng'ang'a andu a milioni 10 CV yao tithondeke wega aria na andu aria moi guthondeka CV ithondekwo wega na ona wathie kuria worio ciuria ukona confidence ni wihumbite wega na wona worio do you have any question wina kiuria roria tau handi ndororithie ira ndirekaga interview anjirage we ni nguonaga TV riu no kuririe riu kona ni wahitia wira waku na no nginya turie andu aria mathomithia ciana citu muno thiini wa university citu tucenjie uria tuthomithagia ciana citu nigetha ciana citu ithomithio kuringana na talent kana taranda iria menayo oko mu musician ni rumirira ini iyo oko mu ni entrepreneur na George Waciuri atuike entrepreneur tuthingate kire oko mu ni Njuguna wa Ng'ang'a mutangathaji reke thautio ikure kiuma ta ya njuki ithauti njega muno nigetha ciana citu ikorwo cina mwerekera icio ni njamba njithi tondu ni njui mathaa makwa matingireka ati tukorwo tukihinyia icio ciao muno na ni njui nituraikara haha ningi kwaria ciao wega ri Waciuri tukiario uguo ukigweta maundu matano ungienda magavana maria maingirire thiini wa wira makorwo makimenya nigetha wira wakorwo githii na mbere na wega ndio kana ni tukorwo tukihutiria uguo haria tukinya tukimenya haria tugakioerera reke njuge Njuguna wa Ng'ang'a na mwirori witu wa Kameme TV ni turonire gavana muno macenjio muno aingi kinya marari mena hinya marateo tondu Mukenya riu ni uhigite muno Mukenya ni right yake Mukenya ni ati gavana ena mbeca guthondeka county na kiria ingi utaro ingihe gavana aria maracagurirwo ndukone miaka 5 ni minene wa mbere uthie ihenya wethe jeshi ya kuruta wira nawe na jeshi iyo ni metagwo ministers na officers a county nigetha jeshi iyo ri ikahota guthie kuri wananchi igakuhe advice no na wathie kwandika andu wanyu kana andu aria uwi riu we miaka 5 igithira ugakorwo winja no kaingi makioyaga jeshi iria makoragwo nayo hindi ya campaign akiri heo cia andu riu nikio hau niho magwagira tondu ubatie gwika interview George Waciuri ukorenda mundu wa housing na lands amenye mundu uyu ni akudeliver no muhe targets umuhe targets we uri governor uri reviewer tondu we CEO wa county uri reviewaga o meri 3 target iyo na ni ukuhota ku achieve kana kuona ni gukuria county namba 2 uri governor umenye mwi county 70 47 na ni mura compete kana murashindana na investors ni wega muno utengere organize investors forum wite andu ta Optiven a George Waciuri tondu tukota komba mamilioni fegi turehe county yaku nigetha tuoka kuu utuonie haha ni mugekera andu itu manyumba no mwikio na ruti yakwa wira account no nyende handu makikaraga na tondu gavana we mundu munene andu ni megukari tau ngirora gwitu kuria Nyeri itonga nyingi cia Nyeri ciure Nairobi no Nyeri ni ga town gatakuraga uguo ni tubatie gwitwo tuthie kutukurie gwitu Nyeri wa gatatu uhana governor ni wega muno MCA mukorwo mwi teamwork tondu aya nio mari kuhitukagiria watho na no maricoka makunyitana handi ni urenda tubeca togwo kabara no nginya mavuti uguo ni wega muno umarehe hakuhi nawe tondu aya nio jeshi yaku ya hakuhi na ndirakena muthenya ungi Njuguna ndirari kuria Kajiado twina Orelengu etite othe kinya ODM na marauta wira hamwe turathambagia kuria Kitengera riu Kitengera ithete gathera nywa foundation itu ni transponsite gutheria kwa Kitengela ithere nake governor arehutie kinya ngari ku town riu town iyo ihana city no na leadership so leadership is important namba 4 tutanathi kuri namba 4 ri aya wagweta kunyitana ma MCA tio mamwiraga riu ni gutugura riu reke njuge ona ma MC maingi ni marahutirio muno riu andu ni mamenyaga no witagia mbeca na ni maramunyirwo riu county ingi iria ndorete ni ndirona aingi ni andu maraona marenda kurutira wananchi wira na gwathi harahi turabura gutire bara ya kuingira MC turamwirire waga guthondeka bara na wikire maramu miaka 5 na najite gutiruka riu nina na kindu no kumunya to kumunya uguo hena opportunity ya governor kumarehe hakuhi ona atakumehe mahaki
mathondeke mawatho nigetha kaunti ikure ya tano na kiugo kia muthia kia muthia na atiriri we uhana governor we niwe vision bearer rĩu ka optiven vision bearer ni George Waciuri pay status in socio economic transformation vision yaku uri governor ni iriku na vision ni nginya umiendi hari andu akwa wira hari minister aku hari MCA na hari andu aria we uri munene wao thiini wa county wona we koguo rĩu we mwaka wa 2022 waikara nyumba ukinyua tumai na vote cenjie guka wajie gucitara umenye ni wacoka kingi ukirutire wira mwirori wa Kameme TV ni Njuguna wa Ng'ang'andiki ni maundu mariki mangikorwo ngenda gukutira muthenya umuthi ndahutia magavana ndahutia njamba njithi jeshi yakwa ni ithuĩ tukorwo tukietha mawĩra thĩinĩ wa taũni ĩno ona ningĩ twarora thĩinĩ wa kahinda gaka twakorwo twetereire gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri maũndũ marĩa tũgagĩkorwo tũgĩka na ningĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria ngima haha ciakwa cia shares nĩ ndĩ harĩa ũkorwo ngĩigĩrĩra nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai akũgitĩre akũrathime na ũkĩmenye gũkũ nĩtũkwendete tondũ ũtarĩ ho ithuĩ tũtirĩ ho.